Rĩu thutha wa thikũ nyingĩ Ngoni wa Thuita na Gathaiya Dennis matekũiguĩka mĩtambo-inĩ Kameme FM ta ũrĩa makĩmenyerete every Monday to Friday ciĩhanda thaa 7, mateta maingĩ biũ gũkorwo magĩikio na andũ gũkorwo makĩonania kwaga gũkenio kwao nĩ Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thuita gũthiĩ missing ona nginya Muthee Kĩhenjo. Rĩu mateta mao nĩ marĩkĩtie kũiguo na ndeto cia magegania mũno nĩ ciakorwo ikĩrekererio nĩ Ngoni wa Thuita kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria, akiuga atĩ finally nĩ maigua mateta mao na nĩ ndeto ciacoka gũtiga mafans na athikĩrĩria mahũmũkĩte mũno na makenete mũno kuona atĩ finally their favorite duo is back on radio, na makiuga ma nĩ maratigĩtwo marĩa maku, na makiuga ma ona matirakĩmenyaga what has been going on. Nĩ marakoretwo na ciũria nyingĩ mũno na amwe makĩũria kaĩ hihi arĩ gũbutwo mabutĩtwo, no finally good news nĩ atĩ aya erĩ nĩ marĩkĩtie gũcokereria mĩtambo-inĩ na makauga they are back like they never left, na magakiuga nĩ thengio kũrĩ Ngai nĩ gũkorwo akĩmacokia mĩtambo-inĩ, makiuga ma God is good, maũndũ nĩ mega rĩu and they are officially back on Kameme FM like they never left. Na Ngoni wa Thuita has shared this akiuga we are back like we never left. Kameme FM official Gathaiya Dennis #team Kwigangara #JKA iko wima, tupatane hewani in a few, Mungu ni mwema. Na nginya magĩkorwo makĩrekereria mbica ici ciao already makinyĩte wĩra-inĩ na ready to get back to work, macokererie mĩtambo-inĩ makiuga like they never left, na nĩ makiuga Ngai nĩ mwega ma they are back, na nĩ ndeto cia kũngũĩrwo mũno nĩ mafans ao arĩa marakoretwo mamakĩte na metereire mũno kuona the fate of these two, na makiuga ma nĩ makena kuona atĩ JKA is back, Gathaiya Dennis na Ngoni nĩ macokereria. Njeri wa Uji akiuga we kumbe kuwakosa ndio ilikuwa ina cause headache, we love you like lack of importance, welcome. Ona Karanja wa Mĩciĩ Ndogo akiuga welcome back DJ Karis, welcome back Ngoni wa Thuita na Gathaiya Dennis. Onake Wairimũ akiumbũra atĩ can't remember the last time I listened to Kameme but I'm back with you. Ona Jay Kahiu akiuga we finally we are at peace, tuko wima. Onake Chantel akiuga welcome back but what about Kizangila. Na toke wiki wakorwo akiũria kana Kĩhenjo onake nĩegũcoka. Ona Nelias Mwangi akiuga welcome back, pia mtutafutie Kĩhenjo, we need him back. Mafans magĩkenio nĩ gũcoka kwa Ngoni wa Thuita na Gathaiya Dennis na makiuga angĩkorwo aya erĩ nĩ macoka there is now hope atĩ ona Kĩhenjo nĩegũkorwo agĩcokereria tondũ Gathaiya na Ngoni wa Thuita makoretwo me missing for about the same time as Kĩhenjo, othe mathire missing kuma January, na angĩkorwo aya erĩ nĩ macokereria then now we have hope atĩ ona Kĩhenjo no agĩkorwo agĩcokereria. Na nĩ gĩkeno kĩnene mũno kuona Ngoni wa Thuita na Gathaiya magĩcokereria na otoguo magĩkorwo makiuga Mungu ni mwema na JKA iko wima, welcome back Gathaiya na Ngoni wa Thuita. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.